Mwiroreri wa Githaku TV riu haha ndina mutungatiri tuka tukiaragia maundu meri matatu na ndaigua ena ciugo hiu na cia goro muno njagiriro ni gukwira kana gukinyeria kana wagirwo gucimenya ni tondu wa maundu uria maikarite thiini wa bururi witu na maundu uria marathie na mbere tondu ni anjira maundu ahutahutia muno ati kira giratuma ciana ikoro ikigoma igicina macukuru na ki anjira thina wanjiti hari oreri-ini ndaigua ndikwenda kuigua horo ucio ndi wika ndiga nabega ngo involve nawe utuike pateka uigue uria arauga nigetha onawe umenye ati ni hari na root cause ya maundu mamwe marathie na mbere tondu ndatu convinced uguo arauga ati hena point na ni uhuthu na ni kuhuthiire akorwo nikio etagwo pastor Esther na ndigaga ngumwita waithira umuthi mundu wa Ngai karibu sana. Asante sana. Aya ni roreria Githaku TV ni wega ukimere oguo wanjira ati cukuru thiini wa bururi wa Kenya ri urona ta iracinwo niki ureri uyu ri kai mwana njagiriria gwikirirwo kiria ha ugeithie murori ucio twire mwana njagi gwikirwo muthingi wa good morals ha mwirori wa Githaku TV ni ndakugeithia njitagwo Esther Waithira na ndiraria ndi muhonoku no turari horo wa muturire tondu mbere ya guthima tuini twi guku thi tiguo cio na kiria gituhitagiria muno ona andu aria mathomaga horo wa Ngai ahonoki ni tondu rimwe ni turiganagirwo twi guku thi tukaga kwaria maundu ma guku thi uria matarie na tukama ona kungi tukahenania kana tukahenio kiungai-ini kethe tuikare rithi tondu ni thi horo ucio tukwaragia umite na riri ingitua gutema hanini nigetha mwiroreri ndakarigo ndauma hana ndanjia hana no horo ndaurutako ni ndina mwana nderete urikitie cukuru sure na akarikia secondary na college na through rugano rwake ri ni rwatumire nyende kumenya maundu maingi na rukibundithia maundu maingi na ni ngoretwo ngiaria muno na yuthi ona aciari na to uguo wike ona ni ngoretwo ngigueta ingi propose atiriri kanitha-ini hinde turabundithia andu horo wa kihikori nike twambe tumabundithie nginya horo wa kurera riria marigia mwana ri makwambaniriria na mwana tondu kwiragwo njuguma nene yumaga njuguma njega yuma ikuriro njuguma njega yumaga ikuriro ndio kana ikuriro haria kana ikuriro haria ru urakurira haria ri ni batani ati haria njuguma njega yumaga ndituikaga njuguma njega ni haria gitira-ini muthingi ni haria muthingi-ini na riria ndareraga mwana wakwa ri akurite eciana iria njega mwana utakwiraga itangia mutumira andu acokie ndamwira ucoke tha cigana na hau athie niwe gucoka mundu mutaragiana ciana iria utangiamakirwo na mwathi nacio kundu wamwira tigani uguo na ni undu na ithu tureretwo gitene-ini ri andu a thikũ ici ni uria matwitaga ithu andu ana hau kabere matwitaga generation ya kamithi kamithi niguo matwitaga na ndiweyo generation iyo ya kamithi koguo ri ni tureretwo na sheria nyingi muno na tugekirwo heho nyingi muno ino nie ndire ndaigua muciari akinjira hau ni weka wega ni wekaga wega no keira no kebanga ndogeka maundu mangi warora gokoro nawe wekaga wi mwana ni wageragia ithuĩ tuoĩ kuhurwo gukanio tutioi hau ni wikire wega no ndo cio ri uthiaga wikirite mwana heho ni undu wa gukorwo tha ciothe ni gutengerio wacha hii weka hii hapa uthire niki weka uguo niki waigirira kiu hau niki uingiragia heho ugakora wi mundu teitikitie ara ungithii horo-ini wa psychology ri ni kuri personalities ri ni irehaga ni irena ni iganikite maita mana na ndigwenda kwaria horo wacio umuthi but no ni heragwo atiriri nona ciana iria cie ngoro nene ciana iria outgoing ciana iria cikoragwo social citukanaga na andu easily mwana ungiuka gwa kuikara na ndagutange muno mwana utari na kaheho mwana witikitie aumanaga na uria arerirwo na undu ucio umanaga na positivity iria yekirwo thiini waku
ona psychology yuga atiriri itakiria urenda kiume thiini wa mwana kogo ungikorwo hindi ciothe mwana muturagia mahenya-ini o ahitia tu noguo murunga o munegenagia no eka wega ndu mu appreciate eni getha a balance mwana ucio akorage na heho ciana ici cia thukuru ri niho mambiriria kwenda guthirira matia kiuma puberty adolescence na teenage cikoragwo hau cinyitanite at teenage mwana warerirwo na heho na agikura ari mwana o urierwo ndegaruraga o hari igwo ndakararagia ambiriria kwimenya at teenage ni ndaga kuingata kiheho kiu tondu riu ni ambiriria kwimenya weri ona ngigua aciari ni macokagirio wenda aroi muciari ni mwaki tondu uria muikarite nake nginya ni agwitigirite niguo tukana na ari angi akamenya muciari ni wenda igure ni macokagirio ona yani ambiriria riu kwambia kwimenya ku na kumenya no njugio no ndiuriria hana no ngathie na tene ndarangathagia riu angathagia nginya kiria ngiangathirie munini in fact njiraga aciari anyitithanagia hamwe mwana uyu mwega ota guthumburaga ati mwathi kundu ona wathi gucera handu kamwira ndikako ndukaume gite iguru wikare hau gite iguru ndurenda eke maundu kwene mwathi muciiri ukamwira uma gite-ini ndi wikara haria thi riu mwana ni erigagwo ni gite-ini kwega kana thi kwega tondu gwe kundu ndira uthika uma gite-ini gwe kundu ndira uthika igire gite-ini ndara agatukanirwo akinya teenage niho ka gukwira riu ni njuyu ria itaroi na aria agakwira utajua hujui na uremi wambagia hau ona kaingi mwambagiriria ko mwana na kurituhira tondu ndroi no areme akanjia gucokeria akanjia gukuikiria ciugo njuru akanjia wa mwiro ndu ndenginyeke in fact nenda gukuonia to nginyeke tondu wauga ona no make sure ndaneka na tondu ndangikire ena kaheho riu arenda kwambiriria kuingata arakaingata riu na force na friction hu ni yabagia mukambia kugiana na mwana no kona mwana waku ni taranda gutuika muremi riu agithi secondary ri agire teenage ri tondu 13 kuma 13 to 19 years neo teenagers wakinya atuka teenager ni ambagiriria kwenda kwimenya ku shake maundu macio kuingata heho thiini wake no ngiuria aingi na ndirauga from experience yani nginya mwana nderete umuragia atiriri niki kiratumire uingatwo cukuru na niki kiratuma njirwo cukuru uceraga na andu ari oru tondu ringi mwalimu ni uko explain maundu twa ciana na ngukania muciari tiga kumenyera hindi ciothe wathie cukuru werwo mwana waku ni ekite undu ukauga ndangika ti tondu ni uwi uria we umurerete ndangika ciana citu citiekaga uru tugiciona itiekaga ona ni ndiraiguira aciari tondu aciari aria mekuru ciana ciao ni iria ciria atongoririe migomo kwahotekeka matiui ati mwana wao no eke uguo na matingiciria no ndo hindi ciothe nie ni ndetigiririe arimu na research cia arimu ri itihitagia muno tondu riria mwana wakwa thomire cukuru ithatu na cukuru ya mbere ri ekitekera ni class 8 wega akahituka wega akinyita 412 marks in fact hindi ya Matiang'i ngimutwara national school na kuhinyiriria kuingi agithoma mwaka umwe form 2 akigatwo aigatwo ri ngimwe agiuka mucie riu nie undu ucio no wandire muno tondu ndiaregereire ndeciria ndari muremi ngigwa mwiri wakwa ni torathira hinya na from within na ndirenda ndikamulose tondu ni ari mugi so kiria ndekire okamuciiri ndiamunegenirie ndamugirire ngiuka nake mucie ngireka mbia huruke thikũ igĩrĩ na nĩ arĩ na matoro muno gukoma ngimwira we koma ari koma thikũ ta ithatũ ri riu tukiambia kwaria ngimwira unjire mayothe na githungu kiuga atiriri truth will set you free ni wona wanjira ma ni nguguteithia nigetha ndukorire na ndukathukie muturire waku so ndamuhe freedom iyo ri ni ambiririe kuhingukira no nde kuhingukira hamwe muthenya maundu mothe muthenya umwe athi akihinguraga page kahora tumaundu tumwe araregaga ni arekete ri hari njira nyingi muno cia tumire menyo na arimu ri mwako mekete research njega tondu wakoraga tumwe ni agukanite na ngona biu gukana gwake nikuo kwama tondu ni ndimwoya titimwagani no nda confirm ni mari ngona hi na ngadire mwana uyu wako and undu ucio no atumire ru nyende kumenya maundu maingi hindi imwe ngimuria atiriri agithi cukuru yake ri athi cukuru yake ri anitari ni ta wiki igiri ri ngihurirwo thimu ndari mwana quiet atari maundu maingi agirwo atiriri na mwana we waku ri aracera na andu aria tungiugaga ni cukuru ino uguo ni kuga ni eyui na ni kira identify na andu acio so
riri inukire muci ni ndamuririe atiriri tondu rita ni acokire kuingatwo bado na cukuru iyo aoka ngimuria atiriri niki katagate ka miario mingi twaririe kimwe ndamuririe na akinjokeria gikingura hakirire aje ngimuria atiriri niki gitumaga ucere na andu aria matariega tondu nie twakinya cukuru ri wanairwo mundu uria ugukugaidi maundu ma cukuru ari prefect tondu ni monete ni mwana marora maxi cia kere ni monaga uyu ni chopi koguo meko munio mwana uria mugi kirathi no ni agucoka eherere urata ucio athingirite urata-ini wa andu aria araigua ni warenda ngimuria niki gitumaga ucere na andu tacio akinjira riu ri mam ni andu aria njiguaga manjira undu positive andu aria njiguaga manjira undu ni ndeka wega andu aria njiguaga mani appreciate ni andu aya ni andu acio ndeani ni tatiriri akorwo wathi weka kiundu na kiuru magagukongira curity ni undu wakio gitumaga mwana uyu eke kiu tondu nake ni ari he gathima kangaru muno thiini wake ga kindu gitagwo appreciation ni arenda kuigua appreciated na tondu ndari appreciate ri ndakwira twararirwo na heho heho yo tukite tukameneana gwi ciana citu so nie ni njui uguo urite na heho yo ndire ndaigua ndioi kuga tutireretwo tuikwira gukamkwira mundu ni eka wega tutierirwo so nani ndira pass kiurimo giki kuri o mwana wakwa no thank God ni andeithia ndamenya kaundu karia riu mami atakimenyaga tondu nake mami ri no korwo heho yo ri amirutire ningi kuri o muciari it has been passed on the generation ini ni ndagithoma ngamenya atiriri anjira andu aria nio mamu appreciataga so I clicked that ngimenya atiriri akini auga undu and I will follow that ni gwenda kumenya uguo ni kuga atia gwenda kuga atiriri mwiroreri ni wega muno ku appreciataga mwana waku ni wega muno kwiraga mwana ni ekite wega hindi rie ka wega nigetha hindi rie ka uru amukania ri akamenya ira ni uramwirite ni eka wega koguo handu na mukania ni kumumena wa mukania tondu ni eka uru no ungikorwo mukanagia maundu-ini mothe kana umukanagia tu maundu maria moru ukamunegeneria mo no mari eka wega ndumwiraga akoragwo we ni umuthuire no ngituirie ciana nyingi iria ikona low self esteem ciuwe ni ithuirwo cituraga na gwicokia ciuga ni mamu ni amenete dadi ni amenete matithikagiriria but we werora ni uyu ndumuthuire no interpretaga reflectaga hari we ni umuthuire tondu oe tu ukimuhanyukia ukimuhura tu tambe weke uguo therapy ya mbere ambiriria ku appreciate ciana ciaku na wakorwo wewe na mwana utakinyitie miaka 10 we safe tondu mwana atuikaga kindu kiria gatuika thutha-ini miaka ya mbere 10 na muno 7 but up to 10 miaka-ini yo ya mwana ri tambiriria tamurere ukimu appreciataga ugikoraga kiria kiega kuma thiini wake eka wega ukamwira nikio ngwiraga nyenda guthambia nyumba ino tondu ni uthambagia wega nikio nie kio nyenda gukiruga ngima ringi ona ndanameruga wega fiu no no amwira nikio nyendete ukiruga ngima tondu nie waruga ngima ni njigua ni njega riu riri uri mu correct handu hangi aruga nyeni uru ri ni uri mwira atirire na tunyeni ni turagucetha ni ngukuoni ura nyeni rugagwo ugathii ukiumbaga maundu mega thiini wake kirio kumba thiini wake nikio gigatuika we akinya teenager wamwikira heho agoka kuruta heho eno teenager na riu athi thukuru ri aendaga kunyitana na andu aria maramu appreciate kana makumu appreciate ni kunyua bangi oneke ni pro arenda gwika undu akaigua ni erwo ni eka wega ngwire undu make ni ukona andu aria manyua irabu tucohi tutu turu twa gukomaga mitaro tondu ni gukira andu manyua njohi na ni memanejaga wega no he njohi cio extreme tucioi wega na ni turonete maciaro macio andu magatuika andu matari na mwerekera mwega andu acio ngimwariria wega kahora ri ni ukuraga mundu ucio ni mithembo majority yao noya mundu ena low self esteem ino mundu ucio athia muno kirabu nigetha ki tondu athi kirabu athi na ciringi ciake 200 ri cia mwaka ori ni aguthia agure kegi ikombe 3 agurire andu atana kana ne mbeca cia nyundu akwendeti no athi kirabu athi agura ri ni agucangire ro-ini roka rwimbo koguo mundu ucio ni igua kirabu ni aretikirika na neho kanitha ona hau turabatara tukire tondu riri mundu ni oka kanitha muhura na maundu matari na kuria mari no athi kirabu ri ara appreciate ro maundu tuhu na tondu na thiini ni mungaru ri ungingara unyua mai hau no aria cigo ndito muno ati ahoro kanitha ni tondu wa maundu tuhu maundu matari na kuria mari athi kirabu akora nimo hero ni mwana appreciate ro muno
akenda kundu ku koguo mundu ucio ucoka ungithi kumurume kirebu acoke kanitha ni mukuruta wira munene no ngai amwiguuririe we na njira atangicoka na thutha ito ria Paulo ekire magicemania na ngai haha undu atangiericokiru no ti rugano uti uthio kamuhe uramuhe ruriku aigia ona makao makanitha so arenda hau ara appreciate niki tondu ndari hindi ari atuika appreciated ona ngimuria akora ni kirebu ngoro njiganire muno kuri andu aria mekundu tuhotanaga no ngitwiria andu aria banyua tucohi tu turu ona ngimwita we omure ni guthi kumugurira njohi kirabu kiega no mugurire njohi ya cuba aingi matitikagira onoka eguka muikare ari tucohi tu guko icio njega uramugurira ari acoke kwira ati riu ndirenda guthi nataka kujikata riu arenda guthi kuri ugaga tondu ruo kuria thamakaga guku na ku ni itanga ciekuo ni andu marugamitie makari haria nja kuguka guku ri bado ni kanini muno arenda kuria thiaga ageta muiritu uria urendio kuwa goka ihenya na mwitari twarire kwenda na muiritu agoka yes na no athire gwa kirathi kiu giake niki aretha hindi yo andu ingi ona mathiaga irabu cio agithi gwetha tu handu aretikirika riu gwitikirika kana gwitikirika kia wega kana uretikirika negatively kiria urenda ni gwitikirika nikio ndakwira wa nyota nyua mai na nyota wa mai tiguo wa cai mundu ucio arathie gwetha tu o gwitikirika na gutuika relevant handu hari aigo atumaga aigue tara aigue mundu handu athiaga akaria siasa ndio kana ni wathikiriria andu makiaria siasa no uria arauga tiguo na ni undu wikunene muno ona riarithikiriria no na kumuthikiriria kou ndio ucio mundu no ature kirabu kiu mundu ucio no athie thaithano endie aroke rucio okoro ndauma na mbeca tondu kou ni arathamaka akaiguo riu ri ungigatua ka muthamaki gwaku nyumba koguo ri ona tiga kwamba gwiciria horo wa migomo cukuru wicirie horo wa na especially men matire shock andu ni mari njuga andu ni mari shock absorbers ta cia ngari na shock ya ngari nene na ya ngari nini tiganaine ona andu matire shock cihanaine koguo mundu ngiguthwo ni kaundu ri meni ni makomagirwo raithi ni low self esteem ni mathinagia muno tondu wa mbere mundu rume ni akoragwo ombitwo na igu ya mundu rume hindi igu ino ya suppress othi ri kana ni yakikura kana ya thimeirwo ha no nginyagia renda handu arituika relevant andu aria ingi mero self esteem nio mahuraga atumia o muno nio marwaga muno it begins there to ni arenda go prove ni mundu rume na ndaroaga na rume take this andu acio matihuraga arume aria angi ati maumira gicanga akunje bura no athi nyumba no ambure mutumia akome wodi a weak vessel iyo yothe yumanaga aria arenda kuumiria undurume wake ekoguo muciari ambiriria ku bring out the man kahi kau ge kahi ka mundurume kuma ge kanini call the manhood in that ka boy no ndugatidio kiuga baba ondari ho tondu korwo ndari ho ri ugwika atia ne hau na ni umuciarite ningi ciana ici nini ri ni aciari ni atumia makoragwo nacio mahinda maria maingi so mweni courage ahurira mucumari no korwo ahurira wagonyoka ri mwire ni no ngumenyaga no nginya mucumari ucio no yo kuhuririra kundu guku rucio aka make sure ahuririra wothe wathira tondu ni urathio gikoraga kiria giega thiini wake call what you want kuma kirio ngenda mwana-ini waku ri gite kuma na thiini wake tondu ki hau thiini wagitindika na kumugagaia kumuharakisha kumuruma kumukoma kumwita ciugo njuru ni agaguikiria iteke muthenya umwe na thiri uria ungiahanyukanirie mwana ni rimwe ni privaga ciana iria tunini tutakindagiria muno ni maprivaga tondu kana kau gakoragwo kena space yako na ciana icio cianene hari sikuraga na esteem iguru muno na confidence na ciana icio cia secondary school mundu ukurite etikirikite athie cukuru nginya boarding school kundu muciari atari psychology yugaga ni matukanaga wega they easily associate social life yao ni koragwo ihuthu matihengagwo ni tondu tunini ni outgoing yani mako mari based na andu aingi mena kiundu kiu no uria mundu arenda andu aria angi no gwendagwo muno ku mundu ucio ri ona matikona thina na irio ciendio nini ciaheanwo nini thukuru we ni iganagira tondu ni etikitie kuma na thiini na ndari point ara approve ugenda kurera mwana utari na point ya approve ri utarenda ku create relevance ari atari ri kana gutuika relevant ari atagirire ri mumirie ena confidence no buildaga confidence ya mwana
na kumu appreciate kuma kaundu karia ambiriria gwika ambiriria kumenya gwika kaundu ni amenya kuhura metha ahura metha mu appreciate tiga kumunegania ahura metha agwithia gitambaya ndukumwira ni ekaga ni kuhura metha arikia ukumwira ukumugutha ruhini tondu ni agwithia gitambaya kiu akuhuraga nakio riu atukanagirwo akarigwo wega niri ngika wega ni atia and I'm sure ndingi ni marahota kunyitora ndirego na korwo ndirahota gutariria hi wega ri ninjo ni maranyita it is coming out well ni gatariria tureretwo na heho tukamena ciana citu cigithi kumishake cimishakaga hera handu ona ithuire tuhutia na tondu gutire ndi mukaumano na niki mutikaumano tondu riri mathie cukuru mago mari maretio bia cia guthi guthondeka kuria maracindire no ukuruta ni muciari riu andu aria matari na ciana ici nene ri abiririe kurera mwana waku umwitikirite umu appreciate umutwike umbe kire ungienda mwana ucio atwike wewe na mwana munene ri no wabiririe na wabiririe na kumu appreciate na ngoda kuga atiriri ngirikia he mutumia omwe wanjuririe kiuria mutumia ucio tutioine tutiri twacemanio no ni murata wakwa Facebook akijira in fact uritie kiuria akoria atiriri no ngimwirira kansoro ria munene muno bururi wa Kenya kansuraga youths ndathoma comments ri ngiona andu ingi mamwirite mpereke kwa pastor fulani ombe aya nita uria muthiri tu areka athikira fu akanyua agoke muhure agaki akinyita andu akona muiritu wake ni akuragwo agikisia karugano kau riu andu ingi mamwiraga yo ni daimono thiini wake murehere mutwarire hana thia horo deliverance maundu maingi mari uguo na of course ingi ni mehurire marebe hau murehe gwakwa ni ngumuhoera but ndarora ri ngithi inbox ya mutumia ucio ngimwira atiriri challenge nyingi uhoro uria wahana wa mwana waku ri I suspect ni mwana wina low self esteem ndeitikitie na ndonaga kwa mundu mwitikitie kana omwendete akijira exactly I've realized she has very low self esteem ndena confidence ni mundu utetikitie na ndeyui no ngenda ko waste kiumbe kiega kia ngai kingigatuika kindu kiega tamakani gutuma mundu erigwo na kumusuppress esteem yake igathie thi mundu ucio akikoraga ni ate nginya chances nyingi muno sure ngimwira akikejera ni arakoretwo observe na akona uguo so ngimwira if you agree with me we begin there no ngimwira atirira no guo ngukwira mwiroreri ti undu muhuthu ti thabari ya ndagika nini ti ya thiko igire tondu ni aremire guthondekekera haria ngiathondekekire na mbere ya miaka 10 ri riu ino ni therapy ti ate wa miambia wicirie rucio ni acenjia ngimwira begin appreciating her ngimwira no korwo mwana wanyina no thambagia na geka maundu perfectly rucio thambia nyumba mwire no wakena ona korwo ni atiga tu particles ire abiriria no make sure no maintain tondu ciana icio ni ikoragwo itumenyerete citiratwitikia kwa mwire kaundu tondu wamenyerire kumukuvuvania ri woka wa mwe appreciate ire eziragia undu ungi mwithire ndakoragwo kwihokete biu so nigetha appreciation yaku amitikie ni ya mari ni kuthie ukimikaga no kare ukamwira weherete nigetha thia kionaga kaka mami arambiririe kunyona uria ndari karambiririe gutiga kunyonera riu kana baba karambiririe gutiga kunyonera ngimwira atiriri ambiririe uguo akijira mwiri tucio ni arari ni amuranga boyfriend yake ni agaceranga rucio ngimwira atiriri ni owe ono ngiuga ndagacere ndukugiria ma associate niguo cio na meko associate na mathikura ihu kuria utangimugira no angimureheri ona ni ukumenya no ciarehe na riu ni ukwambiriria kumutaithia kuma hau ngimwira itikiroke na kuhoteka gokorwo ina mbeca ri mugurire nyama ya kurugira murata wake ona magiuka muci niki mangika gwaku matiri ndo mangika akumurugira nyama ma chat hau marie macoke maria nyama macoke mathie na tondu no apotire image njega hari murata wake ri onake mwiritu ni gukorwo wa mugucagucia kuriwe tondu ni waremirwo ni kumu appreciate teneri riu ngimu appreciate ra nginya arata ake ri ni uramure harehe kuriwe niguo cio nyambiriria kuona toroko uria tora kwenti gastiria thiini wake kanyota karia ge thiini wake ga gwitikirika ri ni tawambiriria gwaitiriria to drop to mai ni ambiriria kuigwa ta kungaruka na
ngimura if you walk that way mutumire tucio waku ne guthina cenjie tondu athiaga irabu no ari thiarwe ndona tondu mundu wina low self esteem aturaga faitagira space onaga hindi ciothe akionerwo na mari bara nyingi muno so let us build reke turere ciana confidence self confidence ciana cietikirite cietikitie na cieyuwi to skill esteem ya ciana citu tuguthukia andu mari na potential iguru muno ni no ngwire munjia ni kuru wandu wite na low self esteem ni mwenyewe ni undu wa kumenya na ndithiraga na muthenya umwe ona riu kuri handu ingi kuri undu ingi thikio guo jigue ni ndiretigira oguo the point is andu marwe na self esteem thini wa ciana ciao na mamenya ti muthenya umwe self esteem ni kuri nomo no riu turarwa na low ndugetikire mwana wa the low self esteem thini wa mwana iyo ni irehaga maundu negative mundu cio agimara na the climax of everything ni atiriri low self esteem instirago he mwana ni muciari oguo no muciari ungihota kuruta na no muciari ungihota kuruta na tondu ni ithu tumikiraga ri reke twitikire kumiruta njugi atia mwana wakwa riria ndamenyire riu twatwarana karugendo itangihota kugana haha gothe na ngiunderstand njira iria ngugera ri mwana ucio ndambiriire riu kugera njira iyo ndakwira and today tondu onokorwo thomire secondary 3 ni ndire ndamunegenia ndiamuhurire ni ndambiririe kumenya ena thina onake ataraumenya na ngi decide to diru na thina ucio twinake umuthi uyu ri ndahitukire kigeranio gya form 4 na undu ucio kimuthumbura muno tondu no igwa hitukite agetwo national school no riu maundu mari areka umuthi ni urona mwana utamonetago ni urona mwana utarenda maundu maingi ni urona mwana I can ona no ndimurehe muthenya umwe haha umuthikiririe ni uri menya ati gutire kindu kiega ta kwambirita kunyitana na mwana waku muthie rugendo na nduri kundu kumuhira ni waku kana ni wanatongoretie kana ni wanatongorio mugomo kana wanatongoretie mugomo kana wanatongorio nie ngimuruta national school ndaigate to tie co expel it was suspension no ndainuka nake ri na maundu maria njirirwo thukuru ri ngigwa nigwenda gwikara nake ndimumenya menye nda purify ateta mungima ngiuga maundu meri na ngira ngai ndeithia ngiwoku janeno ngicoka ngiuga atiriri I don't ndiko my grade ni lose mwana go prefer mwana abajage grade tondu riu onaga kuhituka ri ndiriona mwana wakwa na ni ndirahota ni athiete atwikite kiundu kiria ni ingienda atwike na bado no athome gukorwo da insist ikara national school ni undu wa grade no ume nayo no na wa muruzu akore kindu kiuru akore mundu mwaganu onage kukana ndiko wira ngimuteithia it is risky topic to tingimenie kia ndaigwa rere mundu wa ngai you have a lot of information uhoro wa ciana na uhoro wa guteithia ciana kindu gigutwo low self esteem yume na mana toto tungihota kurikia ri nie ni ngugweta muthenya ungi nigetha uthie na mbere na kwariria aciari aya na ndikire na maundu mangi njiguire waria ucio ni umwe wa maundu maria ngwiguite ukiaria na ona mono ngugweta tumarie no ni atiriri kotangitikira tuge bai uheane namba ya thimu mundu ungienda gukinyira na andu mena challenge te mangienda hiyo no kirore kimateithio re mekudiri na ciana ciao gwite muthenya ungi niguo namba yakwa ni 0706 054 346 cokera ringi na gikuyu kifugo mugwanja kifugo ithano inya ithathatu ni kansurago na ciana sometimes ugiko wina mwana na no wende tugokuga thabari na ndikwenda gukwira ati ni ka muthenya umwe no wega ni tuguikara thi tucire nawe uria tugwika tuthare mwana muroreri ni wakeigua mundu gwitwo Esther Waithira rugano kana knowledge ena nene muno ningumwita haha ndingi nigetha athie na mbere na gutwira maundu maria uria tungidiru na ciana na uria ciana citu igucenjia ni tondu wa generation iria iroka because we are responsible gucenjia na kuiga generation iria iroka wega ina good morals ni wega ni twakena ni gutwirorera Ngai witu arokurathima na gwike wega nginya tuona ni hindi wengiritwo no ni macaria wa irimu na mwetwo no uria ndetire ngiuga ati nie
ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga aruti. Shalom, shalom, shalom.